ati andu aria mekaga maundu ta macio ri matikaga uthamaki wa Ngai. Ndirathoma uguo tondu hari maundu mandikitwo hau kindu 21 maria andu aria mekaga matikaga uthamaki wa Ngai. Ona wakorwo ni makibishopu, ona wakorwo ni mabishopu, ona wakorwo ni matongoragia andu aria aingi, ona wakorwo mari ahoi, mitugo niwe tumaga tuthie kuria iguru kana twage guthie. Na o uria turamenyera Ngai noguo tucenjagia mitugo igathuka. O uria urakwiriria Ngai, oneyo waini woigete mucio ati ni akunywa warikia kuria, iyo niyo sign wendo wa kuria. Ugathi gututhumbura na waini kuria na gutire. Gutire waini kuria kunyuaga goku kauga tane nyongerero kawaini hau. Na maruga maria mainagirwo nyimbo iria itagirire. Yani ukigwa pati kwaja ungiona rwimbo tariu keyboard iyo ngigambio ukaigua ni yarega moko irenda haho bas nyamoyo tigana nayo. Kindu giothe kirakwira boinie ha to hatira handu handikitwo Biblia-ini ini ina kuthutha ni undu wa Jesu no ni heretwo hurai ruhi ni undu wa Jehova. Koguo rwimbo rwa kingai rutumaga tuigue moko makienda guka no ngigwa kurenda gwika uguo haha Saitani ni oka. Na macio ni mamarero maruga maria mainagirwo nyimbo iria itagere na maundu mangi ta macio ni ndamukanirie o ta uria ndamukanirie hindi ya mbere ati andu aria meka maundu ta macio matikagaya uthamaki wa Ngai. Leo kijirai ni ati amureka. Success is not a measure that you are a candidate of heaven. Ni mitugo. Kuhota kuhujia uguo ndirahujia tio measure ya matuini ni mitugo. Tondu kuhujia ni kiheo. No uhujie raire kwa neighbor. No shamura injiri nginya neighbor ucio nake inaine.